Rĩu mafans are this wonderful couple DJ Macdee na Wahu wakarithi nĩ ta marĩkĩtie kũgĩa na confirmation kana gũkorwo magĩtaũkwo kana these two have really separated kana nĩ atia kũrathiĩ na mbere. Na this is after what Wahu wakarithi kana what they have discovered about these two kũrĩa nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Earlier on, the fans noticed the name change ya Wahu wakarithi from Wahu wa Macdee to Wahu wakarithi agĩtiga kwĩĩtania na mũthuri wake na akĩĩtania na baba wao, na thutha ũcio nginya nenda-inĩ yake agĩkorwo agĩtharia mbica ciao mena Macdee na gũtiga o mbica cia mathiko ma baba wao, na mafans magĩtiga mũno magĩkĩyũria what is going on, na aingĩ makĩihũrĩria there must be something wrong. No rĩu nĩ marĩkĩtie ku discover something else, something new, atĩ aya erĩ kwahotika gũkorwo matitiganĩte tondũ both on their social media pages they are still following one another both on Facebook and even on Instagram. Na ũkĩrora wega ĩno arĩ page ya Wahu wakarithi, DJ Macdee arapia wega mũno is among the top people following Wahu wakarithi, and the same case for Macdee. Wahu is also appearing among the top people following him, na koguo they have not unfollowed one another on social media o ta ũrĩa andũ mangĩkĩrĩgĩrĩra rĩrĩa andũ erĩ megũtigana. Na ũndũ ũngĩ mafans marĩkĩtie ku discover nĩ a certain comment kũrĩa nenda-inĩ yake ya TikTok thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wake gũkorwo akĩmwĩra atĩ Macdee must be very lucky to have such a wife, na thutha ũcio Wahu wakarithi gũkorwo akĩ-like comment ĩno, na this was the comment mũrũmĩrĩri akiuga whoever gets a wife gets a good thing, Macdee should be very proud, a comment that Wahu wakarithi liked. Na mafans magĩkiuga atĩ angĩkorwo they are not together, Wahu wouldn't have even bothered to like this comment tondũ liking the comment shows that she agrees atĩ Macdee is one lucky guy to have her. And also another comment ĩrĩa ĩtigĩte mafans onao mekeneire na magĩkiuga nĩ kweli aya erĩ matitiganĩte nĩ another comment by Wahu's fan ũrĩa ugĩte atĩ Wahu wa Macdee, and this one too Wahu liked the comment, ciothe agĩkĩ-agree atĩ yes she is Wahu wa Macdee. And also ũndũ ũngĩ mafans marĩkĩtie ku notice nĩ atĩ contrary to kana unlike what Wahu did, Wahu deleting the photos ciake na Macdee, Macdee ndadeletete mbica ciao mena Wahu wakarithi on his social media pages. Ici arĩ imwe cia mbica iria ũgũkora page-inĩ ya Macdee ciao ona nginya ingĩ cia Wahu wika, where o ta ũrĩa arakĩrĩ hũthĩre yake he would always praise her as his wife, akĩmwĩtaga kabibi o ta ũrĩa akĩmenyerete. Na fans are so happy kumenya atĩ Macdee still has these photos of him and his wife on his social media page. Ndacitharĩtie. And something else that has been an even bigger confirmation for the fans nĩ video iria Wahu akoretwo akĩrekereria lately on her TikTok, na mafans makinote at the background is still the same, Wahu akĩonekana arĩ o nyũmba-inĩ yao na Macdee. Angĩkorwo nĩ gũtigana matiganĩte, wouldn't she have already left their house? Mafans magĩtigwo magĩkĩyũria ũguo na magĩkenerera mũno kũmenya atĩ these two might still be together na matitiganĩte, this being so many indications for them to ignore, indications atĩ marĩ o hamwe. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.